Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka wa arĩmi a matinga ma mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ thũgũrĩ ya macani na mathabu ma mwaka ũyũ. Mũcemanio ũgũkinyio nĩ bodi ya gũtabarĩra ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mega ũndũ wĩgiĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Charles Mwangi, matinga ma macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ makoretwo magĩka wega harĩ wendia wa macani, kuona atĩ nĩ makoretwo makĩrĩha arĩmi ao wega, na mwaka ũkĩte magũkorwo makĩamũkĩra marĩhi mega ma mbonathi. Ithuĩ nĩ tũiganĩire na ũrĩa factory ireka. I'm very happy like a factory like today ĩno mũnunga. Warora performance yao nĩ mahotete kũrĩha mũrĩmi wa gũkũ, magacokeria mũrĩmi 77%. Ndigwĩciria nĩ factory nyingĩ ciotete gũkinyia hau. Mwena-inĩ wa ũrũgamĩrĩri wa matinga ma macani kaunti-inĩ ĩno matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa John Mĩthamo wa Susana, maugĩte atĩ ndora nĩ yambatĩrĩte thoko-inĩ ya macani, na arĩmi nĩ mekũgunĩka na njĩra nene, rĩu makĩũria ateti kwaga kũingĩrĩra ũrĩmi wa macani. Tũkoragia macani ma CTC thoko ya Rũraya, nĩ ithuĩ tũrindĩte kuba kahinda karaihu, nĩ ithuĩ tuoka twĩ new team ya management tũkageria kũ reduce cost ya production, tũkeheria unnecessary cost, tũka reduce bills, getha mũrĩmi atuĩke nĩwe finally ũra benefit. Mũndũ ũngĩ ndagoke bau kwĩingĩrĩria atĩ nĩ siasa cia ũrĩmi, na ti mũrĩmi we no kire mũrĩmi nĩguo twĩtĩkie nĩketha akorwo tũkĩmenya nĩ amenyaga marĩa tũgeragĩra. Na ningĩ nĩ ũndũ wa minimum reserve price ĩrĩa twekĩrire last year, thogora wa cai ũthiĩte o ũkĩagagĩra. Rĩu kĩrĩa kĩratũmakia nĩ siasa ici cirenda kũingĩrio nĩ andũ a siasa cai-inĩ, na tũtigwĩtĩkĩra. Mwena-inĩ wao maugĩte atĩ marenda thayũ mĩcemanio-inĩ yao, ĩndĩ ti ngucanio iria makoretwo makĩona sekta-inĩ ĩno, makĩongerera atĩ o marenda kũgacĩrithio gwa sekta-inĩ ĩno na magunĩke kumana na macani mao. Nĩ mwakĩonera thayũ ũrĩa uma gũkũ, na gũtina gĩtũmano nyanake iria ciratũmĩtwo kũrĩa gwitũ itinga rĩa ndima, na nĩtũkũria rĩngĩ, na nĩ mwaigua mũndũ nĩ arute wĩra wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.